center egwitwo na Rumoro na health center egwitwo Muiga muthenya ucio ni twaruguririe outpatient wing ithu twakite na CDF na milioni 2.5 na ni we health kana ugima wa mwiri ti witu tuli national government no wa thirikari ya county no todo hihi ne magencereirwo kidogo turamateithiriria na ndirahoya thirikari iratuhe ciringi milioni 80 cia gukorwo ikirehe macini cia kiriu na thibitari yo finally itwike level 4 hospital na itwike kindu gitagwo trauma center tondu thibitari yo iri farafara ini nene ya guthi kundu gwe keni kona corona atongoria megatu ona investors kieni mari kwa dume miguda minene yagirio gukura niki andu mari hakuri muno na thirikari dio nete gwathire no kuma kanini kega igira ri maundu ni macenjetie na mundu aroraga indicators na kindu gitagwo ni we hurira marebe na tikwihurira marebe tondu ni uri kuwa ma dikota ukegua coro wakwa no nyende yuge atire ni ngigira ri migunda kieni eumaga ngiri eka eumaga kiringi 50 ngiri igana magana meri igite muno ngiri magana matatu riu mugunda uria wina raithi muno kieni ni milioni 1 eka na kuringinya kundu kwena milioni 3 milioni 4 milioni 5 icio ni indicators ira kuonia atiriri abdu ni marauma ginya kundu kungi tondu marena kwina mwihoko o muthenya ucio deputy president yarugurire na kira andu atiriri ni turaka demu nene muno na ni tuheanite kandarathi demu ya Rumoro na already nituhete mucaina gwaka demu yo na bilioni 18 egukorwo ekihe hakuhi kieni east yo na mwena wa kieni west ri na ni tugukorwo tukimatwarira demu egwitwo Karimeni na farafara nayo ya kuma hakanyagia guthie Ndarasha guthie kundu gwitagwo Watuka kumira Kiawara nayo ingi yume Kiawara ethie nginya kundu gwitagwo Nairutia kilomita 47 yende njiri andu akieni at least niturona kamweneni na niturona utheri ati farafara citu ni gukorwo igithondekwo haya muthenya wa mweri uyu utanathirari na ke president ne gukorwo agiuka tondu ina thoko nene muno iria akorwo akiruguria ya national government iria ni ndindikite turakirwo kundu gwitagwo Chaka ona already contractor ne athiete on site ni agakorwo agiuka hau president ne agakorwo akiruguria thoko iyo na rami ya kunyitithania kuma andu etagwo Brookside niho Chaka guthie Muiga kilomita 20 na cio thiri kieni cio othe cia kieni rami waringanira ri na miaka 3 kanini kega iria aikarire gitiri twina kilomita 143 ni tukorwo tugikirirwo ni thirikari haya thagi mushimo ni Benjamin haria Chaka no retu makiuria mushimo ni tuonete video na tukona magatheti ni dato cigituma mundu igwetha ciatumia mathia kuhura kagoto kwale no cionete muno atumia cio kumateithia atia kana ungimateithia atia wa mbere ri ona kafakiru message wa mbere ri nitugite beribirikire kwale ile thirikari ya county na nduginyo na ndora mathia Mandera ri matithia Mandera ni kwenda na ndora mathia Mandera makorwo maumite gatura kamwe kauga gwitwo Chaka mathina makorwo maumite ku magathi kundu gugwitwo Mandera tondu na mathia ni riri tondu guku ihiga ri fiti marihagwo ciringi 6 no mathi Mandera ri marihagwo ciringi 30 niho tukwenda twiria tukorwo tukiuria atiriri niki kiratuma kuya Mandera marari ciringi 30 no guku Chaka ni 30 ni ciringi 30 ni kuonania atiriri aria mokaga kugura mahiga macio ri ni marahinyiriria andu ariku no kware na maundu macio mothe maroragwo ni thirikari ya county ona no yoyaga igoti ya kware icio na niko twamera atiriri niyo mabataire gukorwo magitikira na maumire na ihenya makorwo magiteithiriria andu acio no riria ndironire nao ni maragonderera hanini ndirathire kuri minister ogwitwo Cecily Kariuki uyu wa women na turagia na gikaro nake na ica ikuhi atumia acio nitugukorwo tukimacera na twaku ni ario othe mari kware-ini tugore tuonera tungihota kumateithiriria na mbeca ici cia thirikari ici cia women fund na youth fund makorwo makiheo mbeca makorwo magika biashara wa keri andu acio matithia kware ni kwenda ni thina mathiaga ni thina na mathiaga ni undu wa riri tondu migunda yao ri ona ungitinda ukirima ri gutiri kindu kingiuma tondu gutiri na mai ugu na twathii kumateithia tutirathii tu kumatwarira thamaki turathii kumatwarira ginya ndwano tumatwarire ginya mai na ni tugukorwo tugiaka demu na NYS ugu kaunti kaundu bagite na ni tugukorwo tukiruguria ndikwenda gukorwo ngikiranira mireo itu kuri eri ndagaithie ninge ukigukurio no mwaka uyu utathirite ni tugukorwo na kiundu ukorwo ikioneka kuri atumia acio na twacio Chaka peke yake ni ari othe makoretwo mena mathina macio na tutire na kware aya thagi na nguhoka ica ikuhi
dauga mweri mwaka utathirite before December kinyete ri nitugukorwo tugite ku na turathi na minister gwitwo sirikali yuki thank muno Zakari Maina ari kuria Juja aranjira kama ugethie mushimo kanini no mwire tatongoria aria mari bunge ni nyumo fatie guteithia president na gwikira mawatho magutigirira aici ni mohwo otherwise dena guoya rune ne Maina oroiga ena guoya ati Jubilee ata ukaeherio 2017 ndakage guoya tondu nituthomete ekegura mushimo ona andu anyu ni anogu ndone jamanagia nao na ni majiraga nituthomete na nitwamenya atiriri ungumania nikyo kindu kiria kingiruta thirikari na ihenya no tu andu itino maikare mari chemba maikare mari macho mamenya atiriri kuri ginya igenyo irakorwo ikiganirwo tariu uhoro uyu wa kurugo gwitwo health tukiriririe kiyu tukiaga ikiriririe kiyu acha ithu twekuo na nitugukorwo iko ciothe na magathikagiria kanini gega tondu nie ndona mahitia mari ho nini njugaga nie ndoe andu arore matithagirira undu maugaga uria ndeto yo eri nyende njuge atiriri NYS yo nitwitikirite ni kuri na maundu na makinya ni maroyo no kundu gugwitwo health tutikabe kwaria ndeto cia health gutari kurekwo mathafu macio ni mundu witagwo auditor general ici ni ndeto cia rutirwo tondu ni horia atiriri kama uno ni kuroneka kama wena kwa waguriria atia ubateire ukorwo ucoketie uge ndaguririo no riu mundu ucio ndacoketie kuga ati kindu gigekire ati kiagurirwo tweterere uthuthuria wikwo wakini inama no gukorwo gutire ndeto iri ku ni uria mundu arugamaga ukauga ati uria ni muici no for no apparent reason ndende njuge ati ni matumiririe tu for the time being thirikari ni rafuatirira muno na to kwa health ni rafuatirira maundu macio mangĩ mothe no njuge atiriri ithuĩ ambunge nĩ tutige kwĩrwo atĩ nĩ ithuĩ tũthondekete watho ithuĩ tũthondekete mawatho mega muno aria matarahũthĩra watho ũcio tondũ ithuĩ tigĩ tũbagĩra watho ithuĩ tũthondekaga watho andũ metagwo magoti magakorwo makĩinterpret na makĩhũthĩra watho ũcio ũrĩa tũmathondekeire mawatho marĩa twĩna mu Kenya nĩ mega na nĩ maigaine gũkorwo makĩohana angĩkorwo andũ nĩ marohwo nyereri githĩ watho ũcio toguo bataire gũkorwo ũkĩohandwo NYS ũguo na njĩra nguo mũcimo magoti nĩ marahotomia bara ya ungumania ndũrĩte njugĩte ũguo ndũrĩte njugĩte magoti nĩmo marahotomia na to magoti tondũ rĩu o mũndũ akoragwo akĩgwatia mũndũ ũrĩa ũngĩ magoti makoragwo makĩgwatia makauga atĩrĩrĩ borithi tikoragwo igĩka ũthuthuria wa kũigana na borithi rĩ makauga atĩrĩrĩ matikoretwo mena ũira mũiganu no ningĩ tũrauga atĩrĩrĩ hena ũira mũiganu rĩ harĩa hena ũira mũiganu nĩguo mabataire gũkorwo magĩtua matua na tondu ni kwina kuo tariu no gũingĩũka igũthĩnie mũno rĩ no gũiciũka igũthĩnie itũraga tondu ndana heta no gũkũndũ wĩtagwo kabati ciana tũthumbũra mũno mũgũnda mũndũ ataimanaga na kĩndũ gũkĩria kĩnene kĩrĩa kĩnene biũ ũkoraga na ũgagĩcuria mũgũnda gũtirĩ no gũicokaga rĩngĩ ũguo nĩguo tũbataire gũkorwo tũgĩka twethane na nũgũ ĩrĩa ĩroneka nĩ ya njamba biũ tũnyite ĩyo na yonanio mbica yonanio ĩkamĩtĩ ĩkĩrĩte kũngũru ndĩrakwĩra andũ marĩonaga ungumania mũndũ arĩonaga indo cia mũingĩ John Muraya arauria kana kwa maoni maku nĩ ũrona iria bilioni igĩrĩte igacokio kũrĩ thirikari mbeca iria cihotete kũnyitwo na indo iria ibataire ikoretwo inyitĩtwo rĩ no milioni 400 harĩ bilioni icio igĩrĩ rĩ no milioni 400 na icio kwanza nĩ ibataire gũkorwo igĩcokio na ihũthĩre na ikorwo igĩhũthĩrwo nĩ mũingĩ wa Kenya unfortunately rĩu no kũburizwo cirĩ bengi itingĩkĩrutwo no kũngĩmaĩrĩrio ũguo rĩ wahota kũigua magoti mathiĩ oro ũguo matua atĩrĩrĩ andũ aya matiekire atĩa matiahũthĩrire mbeca nyende amini matiarĩire mbeca ciao meke atĩa macokerio tũbataire gũkorwo tukiuga very very clear one mundu anyitwo ndagatuagirwo tu fine peke yake mundu ni acokie otonde kũratuirwo Nyeri rĩu Nyeri rĩ andũ acio ministers matuĩkĩte atĩ nĩ mahũthĩrire kana nĩ maheanire kandarathi ya milioni 3 makĩhũrwo fine ya milioni 10 o mundu cigwo maita na 3 uguo no tubataire ici bilioni 2 nacio cigwo maita na 10 mundu ucio ndakorwo peke yake tondu ahota kuhomia keta twina acoke oro guku akorwo kana atigire andu indo abataire indo icio ciuke ikuo na ikuwe nginya ciake nigetha mundu ungi wina mitugo ta iyo ri athome no cio haya mucimu wa kiama kia Jubilee murauga atia hena uge mwena guo Jubilee tuko pamoja ndio marauga hatuko pamoja
acha niaga wewe wangu no thoma areto Kate Mogo kama wewe kama wewe hatuko pamoja na ndeko boyuge ndemo ya kiriri wewe kudeka kwa mwikori tiwo mwisho wako rugairo ni twina challenges na ni twetikirite in circumstances ile kuroneka kwina ungumania na ni turetikira na tukagatire adoje no makwero ikinya kuhitia tikuru urune gucokera ki mahitia kwina mahitia maonekete hana haria na ithuĩ tũrĩ atongoria we are doing everything possible ndĩreciria atĩrĩrĩ ona tũkumĩra tũrĩ Kenya njegega tondũ ndĩnama thirikari gũtirĩ thirikari ĩngĩ yonekete kuma rĩrĩa twagĩire wĩyathi ĩrahũrana na ungumania ta thirikari ya Mũgathe Uhuru Mũigai wa Kenyatta na nĩtũkũmũnyitĩrĩra kĩndũ kĩrĩa tũngĩka kĩega nĩtũmũhe support na tũmũnyitĩrĩre nĩgetha akorwo akĩhũrana na ungumania tondũ ungumania nĩ kĩndũ kĩritũ mũno tondũ mbeca iria ciagwo rĩ no cio ihũthagĩrwo mathiaga magetha mawakiri marĩa mega tu ate wakiri kumera igoti-inĩ ũguo nginya majaji mamwe makorwo magĩkate makĩinaina na marĩhagwo milioni 10 jaji ukorwo ate no mũndũ gwĩtwo wakiri kumera ũguo twende tuge tũngĩamba kũditĩinia andũ aya nĩgetha matigakorwo makĩhũthĩra mbeca o iria maiyĩte gũkorwo makĩhotomia kĩhoto rĩ ndĩreciria tũgũkorwo tũkinyĩte makinya manene mũno na ndĩreciria atĩrĩrĩ niĩ ngeciria ndathoma meciria ma president rĩ ndĩna marĩa ahoete ihoya kũrĩ chief justice tondũ ndangĩkĩmwĩra eke aho ihoya rĩa chief justice amwĩre atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda ũthondeke igoti rĩa mwanya twambe twambĩrĩrie na NYS ũheane majaji matano macire kuma Monday nginya Friday mweri mũgima kana mĩeri ĩno tũgĩthiĩ December 25 andũ arĩa ega marĩe Christmas meja no mĩkora aici na hotomia a utonga wa bururi makorwo mekamite ndĩreciria kũngĩthii ũguo tũgĩkinya 2017 gũtirĩ mũici ona ũmwe tũgakorwo twĩ nake itũra we won't tũtigũkorwo tondũ no nginya gwĩkwo ũguo harĩa tũkinyĩte harĩa weragwo no nginya ũtue matua maritũ haha nĩ harĩa hakinyĩte no nginya tũtue matua maritũ marĩa magũkorwo makĩrehe kĩhoto na gĩtĩo kĩrĩa thirikari ĩkorwo ya Jubilee ĩkorwo nakĩo Thegio Mheshimiwa reke gucokie gwaku Kieni tondu he mundu ureta kairitu ga Kasarani uko Facebook kwa dumeta amaretu wa tofauti ukorwo ni SMS ndagĩtwo hi ask kanini kega kuria kimahuri kavaru itaragirwo in terms of development na nikuo kumaga iria nyingi cokia kinturekia itura rĩa kwari ndĩreciria gũtirĩ constituency ĩngĩ nene thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa Central gũtirĩ constituency na wĩke ũthuthuria ũcio gũtirĩ constituency ĩngĩ ĩigana Kieni gũtirĩ gĩtarũ gĩothe gĩa Central na no kũrio arĩrathaga na rĩgathwa nĩgũkuonia tondũ rĩrathagira Mount Kenya nĩ gwakwa na rĩgathwĩra Abadeas nĩ gwakwa gũtirĩ constituency ĩigana ũguo no njugaga kĩndũ kĩnene kĩũru no kĩronda nĩtwambĩrĩirie barabara ĩyo ũraigire tũrarugũria rĩ nĩnyitĩte pati ĩmwe ya kimahuri tondũ nĩthiĩte nginya Munyu barabara ĩrĩa ĩngĩ tũrathondeka rĩ nĩ ya kuma Munyu ĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Warazojet ĩthiĩ Kimahuri ĩcoke yumĩrĩre handũ hetagwo Tagwa nĩ kilomita 22 ĩyo nĩyo the second phase contract ũyũ akĩrĩkia phase ĩno twĩnayo phase ya mbere tondũ mũndũ akĩrĩma mũgũnda Kamahuri mũndũ ambaga oyaga mbere kama ya mbere ukaumeria uko ya mbere ukaumeria no ndungĩhunyĩrĩra haha na harĩa ũngĩrĩma haha na harĩa nĩ ũguoneka ũtaraigua wega Kimahuri ndĩmere atĩrĩrĩ mũthenya wao nĩ ũrakinya barabara ya Tagwa nĩ tũramĩthondeka tondũ nĩyo in the second phase na ĩrĩ in the 10,000 kilometers iria ciretwo cia Ruvuri tondu Kimahuri nikuo mboga iria cioĩkaine muno itũngũrũ iria njega muno waru iria njega muno cikoragwo ikiuma Kimahuri no ningĩ rĩ karũri gĩgetagĩrĩria mũkwa barabara nĩ tũramba gũthondeka na nĩtũmĩkĩrĩte maramu wega ũguo na kũngiura rĩ barabara ndĩraga gũthiĩ kana ndĩramenya harĩ handũ haha na harĩa hata barabara ĩtakoretwo ĩrĩ njega na nĩtũtumanĩte by next week nĩtũgũkorwo twĩna itinga rĩa NYS at least karũri karekera gũgetagĩrĩria mũndũ ũrĩa wahotire ũrĩa warĩ Kieni mbere yaku Mheshimiwa Nemesis wa Rũgongo nĩaragia mũno horo wa ndemu nĩtũiguanga kwĩ ndemu ithathatũ cigũka kũrĩa Kieni maũndũ ta macio no igoka ũhoro ũcio warĩho na Kamau nĩngũkwĩrĩte na ndakwĩra atĩrĩrĩ already ũhoro ũcio nĩ ũkinyanĩrĩte tondũ ndemu rĩ ndemu iria aragia ũhoro wacio rĩ augaga ũhoro wa ndemu cia bilioni 8 no nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ ndemu ĩrĩa tũraka ĩmwe ĩna bilioni 18 ndemu ĩmwe ngĩkĩũrio kĩũria kanini cia goro gũkĩra ciake nĩkĩ
tondu ni demu nene turathondeka demu ire gukorwo ikora igithondeka thitima na igukorwo ikinyitirira andu aingi ithu tutigocoka gukora tukihoya thitima kuri mundu ithu turathondeka thitima yitu ngore gwitu kieni na twina advantage tondu twina nginya raini iria citagwo high voltage cirio hau na rumoro ugu demu ya na rumoro ri igukorwo ikirehe mai ma mucie mai ma kurima na tucoke tuthondeke thitima iria tugwikira one tukorwo tukihuthira thitima yitu na tucokorwo tukienderia the national grid mwena wa Keni West nayo ni twina demu ya Karimini nayo ni kurikiriria turarikiriria njugi atiriri demu icio ti demu cia gukira kiroko uthondeke tondu tu water pans iria cia uthi kuhingiriria wena iria cia kuhingiriria iria cia kuhingiriria demu ya bilioni 18 ri kama ule ni demu nini ni demu nene na ni gukorwo ikinyitirira andu hao gatu demu tunini turakanene ni gukorwo ikinyitirira no waka no raka demu icio ino ni gwirire wega ndakura ni Chinese na ni muhetenda ona ni ahurite kirore January ri president na deputy president na ikanu ka deputy president no uraugiria atire toni yoy na no watwikirire intervention no uraugiria atire no woka mena president uka kuruguria demu yo na rimwe toro ni ndikirite andu ucio andu atieni woro wa demu muno ri rimwe riria ciario ni mundu ungi kana mwene ri riria ciria niguo igukorwo ikiguika wega president na deputy ni magukorwo magiuka na magiuka kwariria ndeto icio ngirikia nyende njiri andu akini tumite handu haraihu muno Keni giturite kiri marginalized kuma ria twagire wiyathi ati ni hindi twagira ya mbere kuma ria twagire wiyathi ni hindi twagira nginya project cia gutwarira andu mai kuma ria twagire wiyathi ni hindi twagira thitima kuma ria twagire wiyathi ungirora ungirikanira abunge ari othe twanagia Keni kuma mutigaire kiboi wai nginya riu aria marari kuo ungimaringanira wira wao wothe na tigara tikwega na diregana ucoke urore wa kanini kega miaka 3 nikuona kanini kega ni arutite wira tondu na gutire itura ona rimwe ngithiuruka wage nginya project yake tone CDF kana ni kirathi gya thukuru kana ni kabarabara kana ni wabici ya chifu gutire itura ona rimwe na ndina wodi nyanya gutire kundu kungi kuri wodi nyanya gutire constituency egi bururi wa Kenya iri wodi nyanya gutire Keni koguo nitugeretie na resources iria tuli nacio ta imagine tuheagwo mbeca cigana ine na tetu ri iri wodi 3 na tetu igana wodi imwe yakwa etagwo Gataragwa ri nene na gukira Kenya ndina wodi nyanya na tutigakenegena na no turauga atiriri kinene kiuru no kironda kanini kega ni arutire na ni akuruta wira na ndikimaririkania uria ngikwirire Takama jikaruga gothe na iri kama ono ngire jabaji ya nduga mwena omwe ni ukuri onenda ego ndo akirire mai ni mahituketia te jabaji ya kadidike garo nginya garo 2017 regio ndago taithio ngire ngakura uria marauga Ojo ni mheshimiwa Kanini Kega ni mubunge wa itura ria Kieni thini wa kaunti ya Nyeri tukuroraga maundu matiganite megie uteti bururi-ini no thii wa na mbere kuria gwake itura ria Kieni ithaa riri ria thaa igiri njoroge wa githijero kana uhoro mwega muno ni urimi githomo kiegie guthambia tiri kana guthima tiri nigetha ukamenya niki ubatie ukorwo kirima mugunda-ini waku mekorwo mari na ndagitari Mwangi wa Gacamba ni waku moro kuria mwena wa kaunti ya Murang'a no mbere yo mwini witu Kanja David ni agoka turigiriria igiri ithatu nya cia ngogoyo na thutha ucio njoroge wa githijia kingira twaririe ndereti ona mbere tugucokera tabarire no thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaini ndithiete ni ndio guku gitagwo Kamau wa Kang'ethe na rangi no uria abesa